Barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru mwena wa Rũngĩrĩ kũrokire kĩeha kũrũmĩrĩra mũtino gatagatĩ ka ngari ithatũ, igĩrĩ iria nĩ cia ũkui wa mũingĩ na ngari ĩmwe ĩrĩa nĩ ya mũndũ kĩũmbe. Mũtino ũcũngĩrĩire ikuũ cia andũ erĩ na angĩ matigwo na nguraro. Atokezea akaingia barabarani kigafula akamgonga, naye kumesimama matatu mbele. Sasa hii basi akajaribu kupiga honi na kuapply brakes, ikawa it is too late. Wale nao wakaanza kuzozana wakasimama barabarani. Sasa hii basi vile iko katika speed yaja, akaingia yule jamaa matatu na kuvunja block na kumwaga oil. Ndio unaona hizo gari zikasukumwa zote mpaka upande huu. Andũ 16 arĩa magurarire mũtino-inĩ ũcio nĩ mateng'eririo thibitarĩ-inĩ ya misheni ya PCA Kikuyu kũrĩa mararigitirwo. 12 yao nĩ arĩa mauma Nissan-inĩ. Mũtino ũcũngĩrĩire mũtindĩkano mũnene wa ngari kuona ũhanĩkire mathaa-inĩ marĩa andũ aingĩ makoragwo magĩthiĩ mawĩra-inĩ. Nimegongwa na basi mpaka na matatu tu bado. Wenye nilikuwa naye tulikuwa watu watatu kwa gari na hao wawili walikuwa wamekaa kwa kiti ya nyuma. Wameumia. Kumana na mũtino ũyũ, matereba rĩu nĩ morĩtio magĩe na ũigĩrĩrĩki mũno makĩria rĩrĩa maratũmĩra barabara ya Waiyaki kuona mĩhang'o ya kwararamia bara ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ihingwo raini imwe kũndũ kũmwe. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Kate Muthoni.